Mbica ĩrĩa ĩratutunga taũni-inĩ ya Moro nĩ ya mĩtaro ya gũte maĩ ĩmerereirwo nĩ mahuti, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ĩhingĩke harĩa mbura yaura maĩ makoretwo makĩgerera barabara-inĩ. Kũringana na aikari a Moro, ona thengia ya taũni ĩno gũtuo mũthubarĩ ĩkoretwo ĩrekereirio na njĩra nene, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ wa gĩconoko kũrĩ o. Hĩndĩ Moro ĩtuĩkĩte municipal kuma kwaronchwo nĩ Mheshimiwa Susan Kihika, na rĩu kũndũ gũkũ tũikarĩte nĩ tũraigua twĩna kĩeha kĩingĩ mũno, tondũ kũndũ gũkũ kũihũrĩte takataka na mĩtaro ihũrĩte ĩthinganĩte tĩri, na nĩ tũramenyithio nĩ arathi a rĩera atĩ kũu nĩ gũka mbura nene mũno, na nĩ tũrona gũtirĩ maũndũ mareko ma wĩharĩrĩria wa kĩguũ kĩu. Rĩu ũngĩrora mĩtaro ĩno yothe ĩmĩihũrĩte nyeki, ĩkamera mahuti, nginya kwĩna ciũra cihũrĩte kuona nĩ taũni, na taũni ĩno itũ nĩ yatuĩkire municipal. Rĩu no tũhoe mũno andũ arĩa magĩrĩirwo kũhe municipal mbia, kana nĩ county government, kana nĩ mamahe mbia mahota gũtheria mĩtaro ĩno. Maugĩte makũrĩirwo maitho nĩ gũkorwo nĩ maĩ ma gĩko biacara-inĩ ciao, oro hamwe na mĩciĩ-inĩ yao, o rĩrĩ mbura nene ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩkiura. Harĩa mũhuro nĩ tũrĩ na rũĩ rwĩtagwo Mto Polisi, na rũĩ rũu hĩndĩ ya rwaihũra rũrehaga ngero, rũrehaga maĩ makaingĩra nginya nyũmba-inĩ cia andũ, na tũtirona ona rũgĩthondekwo, tũtirĩ ũndũ tũrona wĩra ũkĩrutwo. Taũni ĩno ĩna gĩko kĩingĩ mũno ũũ atĩ nginya mĩtaro nĩ yahinganire, na kwĩna thĩna mũingĩ tondũ nginya rwagĩ tũrarĩo nĩ rwagĩ nginya mũthenya. Rĩu morĩtie thirikari ya kaunti ya Naikuru gũkorwo ĩgĩka mĩtũkĩ gũthingũra mĩtaro ĩyo, oro ũndũ ũmwe na gũtheria ithaka iria imerereire taũni ĩno. Kweri ĩno no taũni tũrĩ kana gĩkĩ nĩ gĩcagi? Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũrorwo wega tondũ nĩ tũrutaga magoti, nĩ tũrarĩha license, na nĩ tũrenda gũikara kũndũ kwega, kũndũ tũraigua na ithuĩ tũikarĩte bũrũri mwega. Niĩ no ndĩhoe thirikari ya kaunti yũke yandĩke anake a matũra maya nĩgetha mahote gũka gũthingũra mĩtaro ĩno na gũtheria nginya gĩko gĩ gũkũ. Taũni ĩhanĩte gĩthaka, koguo no tũrie county government ya Naikuru yũke hingũre. Ona thengia wa taũni ya Moro gũtuo mũthubarĩ, onjoria oro ũndũ ũmwe na aikari mathiĩte na mbere na gũteta nĩ ũndũ wa gĩko kĩingĩ kĩrĩa kĩrĩ taũni-inĩ ĩno, oro ũndũ ũmwe na mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko gũkorwo ĩhingĩkanĩte, rĩu makĩũria thirikari ya kaunti ya Naikuru gwĩka narua na mĩtũkĩ na gũthingũra mĩtaro ĩno mbura ya munĩko ĩtanambĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna.